Nĩ igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩkũihũrĩtwo nĩ ciũria na kĩeha kĩnene na kũhoera na kũrũmĩrĩria arĩa marahutirio nĩ mũtino wa mwaki wa thukuru wa mũthingi wa Hillside Academy Endarasha. Moderator wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ Thego Mutahi akĩũria mathukuru kũbanga nyũmba cia gũkoma na mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio nĩguo gwĩthema na mĩtino ya mũthemba ũyũ, kuona ĩmwe yayo ĩthũkaga nĩ mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ kuo amu nyingĩ cia thukuru cia andũ kĩũmbe itirĩ na iwanja cia kũigana. There must be lots of investment in our education. We can't afford not to invest in our children. And sometimes we are not investing in our children as we invest in ourselves. Hamwe na ũguo gũkĩgĩa na ihinda rĩa kũhoera arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ rĩgĩtongorio nĩ atungatĩri a kanitha itiganĩte. Mĩcina wa Nyeri akiuga mĩbango ya gũkũrana mĩĩrĩ ĩkambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ gũkũ thirikari ĩkĩrũgamĩrĩra ngarama nginyagia thibitarĩ ya arĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Oho akiuga nĩguo gũtigĩrĩra arutwo makĩria a kĩrathi kĩa grade 8 matinorĩrwo nĩ kĩgeranio, thirikari nĩ kũnyitanĩra nĩguo kuona arutwo acio nĩ mathiĩ na mbere na mathomo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro. Serikali itachukua maneno ya jukumu ya kulipa medical bill yoyote ambayo imekuwa incurred, na pia serikali pia itasaidia kwa upande wa mbario preparations, na mpaka mahali wapendo wetu wataweza kufikishwa, the government will be able to take that burden. Tungeomba kwa sababu kuna timetable na ni third term. Kungehoteka shukuru ucio tondu wina candidates, thirikari aracia kiongoza hapa na wabunge na governor tweke uria tungika thukuru cio hingurwo niguo ciana iria irĩ kuo ta candidates makahota gũikarĩra kĩgeranio. Minister ũgima wa mwĩrĩ Debra Mrongo akiuga thirikari nĩ kũheana ũtungata wa motaro kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Observe the issue of mental health and psychosocial support in the country, and especially among the school going children, and indeed we look into policies that will address that, as well as strengthen the public health inspections, especially in schools, to ensure that such an event doesn't happen again. Tongoria arĩa mauma mahoya-inĩ ma ũmũthĩ magĩcakaya ikuũ ici magĩtarĩria ruo rũrĩa rũrĩ na aciari a ciana ici iria irĩkĩtie kũhurũka. Nĩwe ũratũtunyire tondũ ũguo nĩguo aronire kwagĩrĩire, na ndĩrenda gũthaitha aciari aitũ arĩa ciana citũ irathire kumanagia na ũmũthĩ tũtare kĩrathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Ndĩrenda gwĩtĩkia na kwĩhoka atĩ kana kau gaku nĩ karathire, no Ngai he twana tũngĩ akũhete. Reke tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa twana tũngĩ atũhete na tũrĩa tũngĩ Ngai witũ agũtũhe. Mũndũ akeyũria hihi nĩ atĩa ũrekĩte, mũndũ akeyũria hihi nĩ atĩa ũtarekĩte. Ndakwĩra ũũ, nĩ mũgethi wa mbeũ ũrokire mũgũnda wake na aragetha o kĩrĩa kĩramũkenirie, na nowe watũhete gũtarĩ kĩndũ twamũhete. Wĩ mwana gũtirĩ mũndũ taraigua ruo rũrũ, ona atungatĩri taya no hinya marehe maikare matongorie tondũ they are also parents and they know the pain. Atĩ twarehire ciana cukuru 2 weeks ago, ũcoke wĩtĩrwo mwana atarĩ muoyo, wĩtĩrwo mwana ndũĩ kũrĩa arĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.